kihambataga Mbitika-Ini cia mubira gya kirabu gya KCB nimaratamurire kirabu gya Kenya Army na seti ithatu gwa gibugu ngarangano-ini iria irathie na mbere na iria irikitie kurugamirwo ni Kenya Volleyball Federation kiharo-ini Nyayo Stadium muciini munene wa Kenya Nairobi. Nyabara wa timu ino no riukaine ta Jafeth Munale ugite ati marorete uhotani-ini wa gibururi na gutigirira ati ni makuruhania athaki othe anini itemi-ini ria gukorwo magikoria taranda ciao. KCB magigukorwo magitungana na Vihiga kwa uria kana megukorwo magitungana na Vihiga na kuria megukorwo magithaka kana muthini mathake na timu ya Nairobi Water. Haya, nakio kihambataga Mbitika-Ini